Nĩ gĩkuũ kĩrĩa gĩacũngĩrĩirio nĩ mwĩkinaĩ ũrĩa kũrerĩkana akoretwo akĩendia ndawa cia kurebia, na igeria rĩa abithaa ũyũ rĩa kũmũikia ngono rĩkĩgarũrũka na gũtuĩka gĩkuũ gĩake thutha wake kũmũtharĩkĩra na kahiũ na kũmũraga. Kuringana na Njũgũna Mũgo ũrĩa weyoneire tharĩkĩra ĩno ĩkĩhanĩka, oigĩte eciragia abithaa ũyũ ũrĩa warĩ na nguo cia raia arĩ mũrĩu, no thutha ũcio akiona agwa mũkĩra-inĩ wa barabara na kwambĩrĩria gũcayanĩrwo na agĩtara atake arĩa mageririe kũmwĩta no ndaigana gwĩtĩka. Arigwo nĩ gĩbanda gĩakwa harĩa rĩcia nĩ mũrĩu arahĩtũka gĩbanda aragũire hau mbere hanini mũndũ arambia o kũnyagutĩka ũguo. Nakuo kaunti-ini ya Embu rũhonge rwa kũhũrana na ng'aragu gũkũ bũrũri-inĩ NDMA ũnyitanĩri na thirikari ya kaunti ya Embu nĩ rũtanyĩte kwambĩrĩria tabarĩra ya waki wa ndemu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa mbere ya rũgongo ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũhũthĩra ciringi bilioni 17. Uturudishie kazi ni maji. Kĩaria icera-inĩ rĩa harĩa ndemu ĩno ĩtanyĩtwo gwakwo mũrũgamĩrĩri mũnene wa tabarĩra ĩno Paul Kimei oigĩte ndemu ĩyo ĩrongoreirie kũhũrana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmagĩra gĩcigo gĩkĩ makĩria rĩrĩa riũa rĩara, na oho kũnyihanyihia macira ma ciana cia airĩtu gũtigithio mathomo nĩguo makamathe maĩ ng'endo ndaya. Ukubwa wake ni 50,000 cubic meters. Nao ni maji mengi sana ambayo katika design ama katika mipango yetu tuliona ni maji ambayo yanatoshelesha mahitaji ya wananchi wa hapa. Mũtwarithia ũmwe wa bodaboda na ũrĩa ũtarĩ ũramenyekana nginyanagia rĩu nĩ akuire hau thutha wa kũgũthwo nĩ rori barabara-inĩ ya Kitale gũthiĩ Liavo, kaunti-inĩ ya Trans Nzoia. Kuringana na arĩa meyoneire mũtino ũyũ ũkĩhanĩka, mũtwarithia wa bodaboda ahĩngĩcirwo nĩ ibati ya gũkuĩte rĩrĩa ateire mwerekera na agwa mbere ya rori ĩyo ĩrĩa yuma na thibidi ya igũrũ na kũmũraga hau. Tumekuwa tunakuja na huyu jamaa, alikuwa mbele, lori iko nyuma. Huyu jamaa ikabidi vile alifika hapo mbele kidogo, hii lori kakanyaga chuma yenye alikuwa anabeba. Huyu jamaa akakosa balance, ikabidi aingie ndani ya lori. Hiyo lori ilikanyaga, jamaa akaona kwa kio na akaendelea kuenda. Kufika huko chini kwa kona ya Tiwani akasema hajafanya makosa. Nakuo kaunti-ini ya Baringo atongoria kuma Pokot na Marakwet nĩ magĩte na gĩikaro gĩa gwetha kĩonia kĩa njũragano ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhanĩka na ũici wa mahiũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici cierĩ. Matongoretio nĩ Senator wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen na gavana wa Marakwet Alex Tolgers. Atongoria aya maugĩte ciigana nĩ ciigana na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru rĩa gwetha kĩonia gĩa gũtũra, kuona njũkanĩrĩro iria ikoretwo ho gatagatĩ ka ndũrĩrĩ ici nĩ ihotometie ũthii wa na mbere harĩ kaunti ici cierĩ. Mimi nataka nyinyi mkutane Marakwet na Pokot, muonane macho kwa macho na mwambiane hiyo maneno mlisema mpaka dawa ipatikane katika sehemu hii. Makiorota icigo cia Kerio Valley kũrĩa ũgitĩri ũkoretwo ũhotomete na gĩkĩro kĩnene, atongoria aya nĩ meranĩire gũtigĩrĩra nĩ mahotomia njũkanĩrĩro ici na kũgacĩrithia ũgitĩri.